Karangũ Mũraya o rĩrĩ athiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina Joshua Kangima ũrĩa wĩrĩga kũhurũka, nĩ aroire ikinya rĩa gũthiĩ nenda-inĩ cia Facebook na aracokeria arata ake na arata a brother yake ngatho nyingĩ nĩ kũmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ iritũ. Nĩ ahotekete ngoro nĩ ũrĩa andũ monetie bamĩrĩ yake wendo mũingĩ na kũmũnyitĩrĩra ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa arĩa angĩ marathiĩ na mbere kũmũ-attack kũrĩa nenda-inĩ makiuga atĩ nĩ ahucianĩte na gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina. No Bishop Ben he mũthenya ararĩ macakaya, rĩrĩa arahunjagia hĩndĩ ya macakaya nĩ aragwetire na arauga andũ matige kũingĩrĩra Karangũ ihinda ta rĩrĩ iritũ, handũ ha ũguo moe ikinya rĩa kũmũhe ciugo cia kũmũmĩrĩria na kũmũhoera. Ũhoro na gũcokia ngatho nĩ arandĩkire ũũ nenda-inĩ: "Thank you so much my friends and friends of my brother Joshua Mũraya Kangema for coming to mourn with my family. Rathimwoi mũno. It is well. Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ." Na rĩu kwĩ macambĩki mararehire mawoni mao comment section ta JC Wainaina nĩ augĩte "Don't accuse anyone. Let God take control. He knows well much better than we do. He walks in the ways of him." He cambĩki ũngĩ wĩtagwo Gĩthĩnji arakomentire na arauga "My condolences to you Karangũ, mwĩhe hinya." Nake Nancy Crispa nĩ araugire "Peace, peace, peace. Gĩai na thayũ." Nake Faye Iciko nĩ augĩte "Nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga mothe." Nake Wairimũ Mũchina ndatigĩtwo thutha nĩ acangĩre akauga "Pole sana to Mama Karangũ and family at large. I know the pain. I lost my firstborn girl when she was as young as 18 years right after she got an ID. Nikio when some of us telling you we feel the pain, it's totally true. Take heart Karangũ and family. God is still on the throne." Nake Shishi Kamau nĩ acangĩre akauga "I won't tell you it will be well, but what I will say, this pain you are passing through will grow in you. You will become stronger out of it. But with God's grace, it will not define you." Nake Nahashon Wachira nĩ acangĩre akauga "Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ nĩ amũhe inyuĩ bamĩrĩ ya Karangũ na ahe mamu wanyu hinya, tondũ kũ-lose ciana igĩrĩ within an year ti raithi." Nake Timothy Nganju nĩ augĩte "May the peace of God which surpasseth all human understanding be with you all." Nake Mutisia Alexander nĩ acangĩre akauga "My condolences Mr. Karangũ Mũraya. Tunakupenda and we will be with you through this journey until it comes to the burial day. We will support you however it will be." Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za kijikoni na sebuleni, pia shurak za kisasa au vitanda high quality and strong, hizi ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791304459 au pia WhatsApp ukitumia nambari hiyo hiyo, au unaweza kupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya.
mpaka atafuata hiki mlango tunaweka hapo. Hiyo kitu kwa sawa twende. This is, we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high-quality drivers training that build confidence, responsible and road-ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia na ukipenda pia mention ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika joseboy254@gmail.com ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 079130 44 na 59 katika WhatsApp namba ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.